nikuo ndainĩire album ngĩgometa album no nikuo ndainĩire rĩa mbere nyĩmbo ciothe igĩthũka na ndainaga 10 hĩndĩ ĩyo ciothe igĩthũkana rĩu nake mũrata ũcio wa Mwathani agĩkĩhũrĩra igĩthũka ningĩ igĩthũka wĩna karoho ga gũthũkĩria indo na the week of 2020 2021 hĩrĩa ndacokire rĩu like permanently gũkĩgĩa na kaũndũ gũtinda ngĩtarĩria kanene karĩa gakwacire tukorwo na divorce na mũtumia ũrĩa ndakĩhikĩtie tukĩgĩa na divorce the same day kijira I'm supposed to go have a test. Oh my God. The test yake yuka double line. Of which you understand what it means by double line. Ni ndari mwaki-inĩ na mwaki ũcio warĩ up to date ndio warĩ mwaki wa waganu. Murali wa Farodhi wa Thayo TV itheka ndago Farodhi wa Thayo na guku ni muci uria tukwiraga ati wega umaga kuo wega umaga na mucie na ndi mukenu muno makiria ni we twirораgira na gutwenda ngai akurathime muno makiria na ndina rugano rwa mwanya umuthi na ni rugano rwa muini wa nyimbo cia kugoca wa theru rugano rurito no ni ukiruigwa tondu tukirio haha nawe inde mbere ndaya nguheshia Faraja Gardens phase 3 nijo ni ucigwite na ndigutiga gukundia tondu brotation ni guthira thira kuria turiga ni ndagika 45 kuthi ugo ginya ithaa rimwe kuma haria thika guthie matu to ni kucia icio iri na kuma matu ni ndagika 10 guthie haria mugunda uyu wa Faraja Gardens phase 3 ori imagine plot cia 50 by 100 turashiadia na back to school offer shiringi 200 Endi ukiriha cash I mean magana meri when you could decide uri ukuriha na urihe cash na urihe na deposit ya 50,000 ici urihe kahora kuhinda ria meri 6 no rikane ni back to school offer turendia nayo brotiria ciothe itigarite ungienda kwaranĩria nani nigetha ubuku kimwege icio kana wetie mafu shangure 0798 008 008 ni plot cia 50 by 100 taito tayari wale hakash thutha wa thiko 21 ukanegerwo taito sawa leo ni ona gukihana uguo ri na ndakwira ni mita 500 kuma haria barabara ya Arami dakika 10 kuma Matu Town na mita 500 kuma barabara ya Arami sawa ukona kiurio giothe nigetha uthererwo na project hiyo 0798 008 Hello sir. Hello. Good to see you. Salama. Kabisa. You look good. Thank you so much. Ninyerete mundu othe niraga cwirika ingai haha mbere tondu ni ndaremirwo. Ni ndawikara itari njwiri. Okay. Na ni njigua njiganĩire. Yani ndĩngĩenjeka. Igaga ũguo. No aremirie no wageririe kwenja kĩrema. Ageririe kwenja kĩrema. Yes. Igĩikara ũguo. Ngĩkiona ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Good. Yes. Nĩ njũĩ ukĩrĩ mũini. Na tambe tumenye marĩtwa maku. Yes, ni njĩtagwo George Victor wa Njoroge. George Victor Njoroge. Ya na ndagĩciarirwo kũndũ gwĩtagwo Ngong'o. Aya, Ngong'o. Ngong'o. Okay. Ndagĩciarwo kuo nĩ aciari akwa tio Sam Njoroge Damis na Sarah Waimu Njoroge. Thutha ũcio nĩtwacokire tũgĩthama 97. Ya, tũgĩthamĩra kũndũ gwĩtagwo Rũirũ. Okay. Ũguo aciari akwa maikaraga Rũirũ. Kwa maikaraga. Ngĩcoka ngĩthiĩ rĩu kũu nĩkuo ndagĩthomeire. Rĩu ũngĩrũkĩra Sfaita gĩcagi kana taũni? Rĩu kũu nĩ gĩcagi. Ũguo Ngong'o nĩkuo taũni? Rĩu nime tondu Ngong'o actually ndiamĩcamire wega tondu Ngong'o ndagĩciarwo rĩ ndaingĩrire natharĩ tu
ndaingĩra nasarĩ ndio gũtiarĩ maũndũ maingĩ natharĩ kuma natharĩ ũgaingĩra class 1 rĩu ndauma nasarĩ it was 96 nĩguo ndarĩ natharĩ tũtuoka gũkũ ũguo 97 December rĩu January ya 98 ngĩkĩingĩra class 1 thĩinĩ wa cukuru wĩtagwo Morera Primary School. Morera Primary School. Kũrĩa nĩ gwa Itonga nĩ ha taũni. Rĩu arabu kuma hau okorwo ti kũndakĩrĩkirie ndarĩkĩirie cukuru ĩngĩ rĩu taũni ĩtagwo Matopeni Primary School. Ngiuma hau ngĩthiĩ high school na ingĩ ndathiire Morera Secondary School. Yeah. Wow. Yes. Oginya iko mũtongu. So no akĩrĩkĩria high school kũrĩa Morera. And then actually form 2 rĩ cukuru rĩ high school. Nĩguo ndambĩrĩirie wĩini wakwa. That is the first time I landed my feet thĩinĩ wa studio. Onokorwo ndiakĩrĩ mũndũ ũngĩ Kenya njĩra wega ndaingĩrire studio rĩa mbere hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ kũndũ wĩtagwo Kĩamwangi ndauma taũni ndathiĩ gĩcagi studio ngĩkora mũndũ wĩtagwo Tomu Tomu warĩ na studio ndikũmĩta studio ndikwakũmĩta Tomu arwathia kana ũrĩkũ ndietagwo Tomu wa ndũĩ no studio yake yarĩ thĩinĩ wa kanitha wa Catholic. Ũndũ twainaga na microphone ciĩtagwo Ahunja cunjurĩtie ũguo kamũcumarĩ-inĩ rĩu nĩkuo ndainĩire album ngĩkũmĩta album no nĩkuo ndainĩire rĩa mbere nyĩmbo ciothe igĩthũka na ndainaga 10 hĩndĩ ĩyo ciothe igĩthũkana ngiuma hau ngĩatigire kũina ngĩkuire ngoro kuma hau ũguo rĩ actually ngĩka harambĩ after that after some time ngĩka harambĩ na nĩ mwendete tu harambĩ karĩ kwenda kĩheo gĩkĩ gĩkuraga mũndũ ndũngĩmenya nĩ takĩ aini angĩ manendie nginya ng'ombe gĩcagi akera mamu wao ndathiĩ rĩu gũthũkũma actually mũndũ wĩna mwĩto wa wĩini rĩ na nĩ mwĩto na nĩ calling kuma kwĩ Ngai ona ndũbataraga kuuga atĩ no wendie kĩndũ kana wĩini ũgathũkũme wĩigua tu no nginya uge ũguo ũraigua ũngĩakuga ũguo nĩ ũkũigua to gũthũka handũ na mũini akĩnji express kana na music so gĩkiuma hau gĩgaka harambĩ ngĩtwarwo ni my brother kwa mũrata wake wĩtagwo Mũriũki na nginya tirio kĩmagweta ndigatire ngĩmagweta ni ndũĩ nĩ ta advertisement okay anyway nĩ ta advertisement gũkĩ advertisement no kũmũgweta tondũ nĩ mũrata-inĩ we no na tondũ mũrata ahũrĩire nyĩmbo igĩthũka guo rĩu nĩkĩo ndĩrakwatia tirio kĩmagweta tondũ no rĩtwa ramathũkĩte andũ akwa advertise nyĩmbo igĩcoka ikĩwathũka cirathũka nĩkĩ kana wĩna thĩna kahũrwo ũru rĩu ta koguo ciahũrwo rĩ gĩthũra-inĩ irĩa rĩa kerĩ rĩ ũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rĩ instrumental rũhũrĩtwo wega no ũrĩa ũraina rĩ nĩ mixing kana nĩ ndũĩ ũkũigua tarĩ mũthuri wa ndemi kuma hau rĩ ndiangĩkuire ngoro ngĩthiĩ na mbere rĩu ngĩthiĩ studio ĩngĩ ĩrĩ Nairobi ya mũndũ wĩtagwo Titus no anjĩre ndikamagwete ndĩmagwetire ũthiĩ na gathĩna kau ga kũgweta andũ rĩu mũtingĩcuka mũndũ tondũ ekũmenya nĩwe rĩu nake mũrata ũcio wa Mwathani agĩkĩhũrĩra igĩthũka ningĩ igĩthũka wĩna karoho ga gũthũkĩria indo Ngai nĩ ahegera njĩra ndaihu mũno akĩharĩria mũndũ no ciaku irathũka kana nginya cia andũ arĩa angĩ tu ni hĩndĩ ĩyo ndĩ koguo individual ndimenya andũ kana nĩ irathũka nĩ tondũ ona ndaida ndũngĩmenya nĩ ũkũhota kũmenya kana nĩwe wĩna thĩna kũmenya kana nĩwe wĩna thĩna kana nĩ thĩna no rĩu rĩ kũringana na condition ya studio ĩrĩa yarĩ rĩ nĩ ũkaroroka na nĩma no ithũke nduonete ũgĩthiĩ rĩu nĩ ndũkĩũĩ mũndũ ũtoĩ ndoĩ rĩu ũgĩtongoria we mwene na ndũkĩrĩ waingĩra na studio na equipment ciĩho na mũhũri eho and everything is there na we ũraigua ũkũina ndũĩ ndũngĩ ũrenda na hutahuti ũguo kĩna andũ mani rĩu nĩ ndaina rĩu rĩ ngĩkĩhũrĩrwo nĩ mũrata ũcio wa Mwathani Nairobi ikĩwathũka rĩu no ndanoga ndigũtinda ngĩnogia andũ rĩu andũ matikĩnogire no mbeca marutaga na mationaga no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ baba nĩ athire na mbere na kũnyitĩrĩra mũciari wakwa ũcio wĩtagwo Sam Damis na rĩu nake ngĩona handũ nĩ akinya handũ atuĩka exhausted rĩu ngĩtiga kũmũtanga ndio ndakorwo rĩu nginya ndarĩkia high school ndauma kũu that is 2010 I received a phone call nĩ mũini ũcio nĩ ngũgwetete Mary wa Kĩhara akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra rĩu nĩ rwĩmbo rwake rwakoretwo ruma wega mũno ndĩmũrathime rĩu ndĩmũrathime
akijia riu rienda kwanjia kurumiria bara mutumia muhoreri muno muno akijia riu rienda kurumiria bara Victor ka uji no mbere ni uriku nigetha umwendio nake in fact etagwo Mary wake oi baba ni murathime oi ni de murathime oi jetai murathime ucio agikijita akijira thie kamwendagirie music yake enda kumitwara uguo marketing kuri andu na ngari na hota view gikiona nema no ngai ni agithondeka gacira to nguthiru gukuhiriria ru ninge industry iriko or music so I will learn something out of it ngimenya ni njira iriko bati go take na kinaki ru gikiumira utheri-ini ngikirutanga wira ucio kirutanga wira wa Mary wake harai ngiendagia CD yake in the process ngihia mbeca ingihota kurekodia single track ngithii ngirekodi na mundu wiho murata mathina nake ni muini na nithoka ruti athokire ru atero githoka ruti athokire that was the first track which was successful na rwa horito no muini uguo agari na taste ru inite oka Jesu kane gwetereire agikihorera track njega muno etagwo Tsunami rwimbo ruu na ni ruru athondekeire njira tondu I remember ndathire kiungano gia kanitha gwitu I performed that track ikika wega muno na hau niho ndanyitirwo guoko ni bishop witu akbishop etagwo Meshak Kahara korona kuria ni nguru kija ndangerekereria kihota kiu kiurire na nyimbo ingi irandanga hakiri akijira we will organize something ugie kindu the studio record the rest of the songs ni tondu nyimbo ta iciagirwo korwo cikiuma na thini wa kiria ni agithire tugibanga kindeithio uria tugubanga tukigia harambe ingi harambe basi kwira aini na harambe matwarana go harambe no riu hindi ndikiari na ndiakire na wikine na kiheo giki no kiragugucagucia githemba giki riu hindi no gwika harambe kumera niki no koina na ile giwekire harambe ugithukirio na hindi ndeka harambe ri no cio ndiraina hau magacigwo ri yana Ugika harambe yo and actually that was the first harambe really successful the rest yakoragwo ngiri nyanya ikenda ona iwe ni harambe tia koci harambe ugeka harambe ngimo na ngiri nyanya no kona to na mbere rakiona ta ngiri 3 no inukire kwanyu ngikenda uno ngirenda ajia koina baba kinyongera 5 ngikira studio na baba wanyu gukira harambe na yokitwo muno nguo ni andu ndiari na andu aingi we na kanitha MC ari yo tondu ucio no horo wothe ndiko magweta mutumia yo ndiko magweta gathake kuma hau ri kai mwathani twakaru harambe wa kanitha na ndukane horo wa harambe cia andu riri MC akorwe wa kanitha yo ana ndari wa kanitha yo kwanja kabore MC wega ruona ugoiguite kurugama utuike MC gongona riaku kire kuhenia andu no tinda ri ana rugano ru toni arakiona na akaigua no ni ahenirie andu we so anyway ndagika harambe wengire I got something kana ndirikana ni ngiri 48 48 yeah so kiona now I have a platform riu ngithi ngikora murata wakwa wiho murata wakwa tumanithie kuri muno tondu na kuma hindi ndathie na kuria kia mwaki ngianjiriria tumaga ruiru nake na baithikiri na ndiri na giti ngamukuira ha gicuma-ini tukambata nake turi matu haria age kare matukauma tugacukuma tukambata na jaki tugathi nake nginya na kuu uguo kwa muthuri ucio murata ndanjirie nake cigathuka tukauma hau tukaubuthuka tugathi kungi onake he's a very humble guy so akikinyonia murata wake then tutiakioine nake studio ile ndalandire ya mbere riu ari anyonirie ni ya mundu ngogweta tondu na thina nake record city thukire ri ni record city thukire no gweta thukire etagwo Wanyoike James alright ndigukua so agikinyita wega muno ni wa producer ile album ile rugita album ya mbere the first successful ile yaumire nere ginya tha ici ithini wa record
ngiruta album ya mbere no still ametire Tsunami featuring rwimbo ruhurirwo gwa kirwita goberwa mathina. Okay. Yeah. Rwimbo rwo mwathi wakwa tondu we niwe uroraga ngoro na meciria makwa ndaguthaitha mwathi wakwa undathime nduta werũ wa mathina na tondu we ni uikire abataire ndakuhoya nduta werũ wa mathina. That album ikiuma. So after euma rĩu nĩguo ndamuvire ngĩtiga ngiuma kũrĩa music-inĩ ya Mary wa Kĩara. Yes. Rĩu ngĩingĩra field-inĩ na kĩnanda. That's how I started. Wambia kwendia thani ciaku. Ngĩanjia kwendia thani ciakwa ngĩpromotaga no hote view. Ngĩpromote kũu. No ndinakurera cassette. Nĩndakĩrĩte cassette album ĩyo ya mbere. Oh. Yeah, nĩndakĩrĩte cassette no ndieciendirie anyway. So ndakĩra rita rĩmwe ndiendirie. Ciĩku. Ndina ndĩmenyaga kũrĩa itũraga tondũ ndirio nemwe. Hey ngĩrendagĩria Mayan harĩa Kangari nguĩte kĩrendio kĩnene. Na mũndũ agagũthakithia rwĩmbo rwa mbere nginya ya mũro mũico. Wĩcirĩtie nĩ kũgũra ndangĩgũra. Ona ndanekĩrwo maũndũ mau. Tondũ nĩndendagia music. Ndanjĩrĩria kwendia music nĩ ũngĩathire kũndũ. Mũndũ ũgũthakithia nyĩmbo mana nĩguo nogire. Na warega kũina ũkaigua andũ ũtarakĩina. Tene wĩ ũcio taina. Taina rũi rũngĩ. Ningĩcambicũria ma. Ĩno yakinyĩra andũ nginya ngĩona rĩu wega. Kabanyine rĩu ndikĩrĩte karinda. Nĩndendagia CD njĩkĩrĩte karinda. Kĩnyanya tano kwendia na irinda ndakĩrĩra irinda. Ngĩkĩra irinda. Ngĩanjia kwendia rwĩmbo na marinda. Rĩu wekĩra kĩrinda ũmenye rĩu wĩ mũini mũgũrũki. Ũguo nginya mũinĩre waku nĩ wacenjia. Nayo mĩnoga nĩ maita maya. Mũndũ ũyũ gũcoka akũthakithie rwĩmbo akũtha maiguĩre ina wega. Tekĩra rũu rũngĩ. Ũkarũina wĩrute mũthima thani nĩona rĩu haha nĩwanyoneka. Rĩ nĩ igana. Ũkaina. Gacoka gakũria ũkaga rĩnarĩ. Ũngĩiguĩra kĩũria kĩu. Umenye we wanoga tũhũ tondũ rũrĩgũrĩrwo. Ũkaga rĩnarĩ. Kana hetũkĩra haha rĩna. Nĩ rĩrĩ ngĩũkaga gũkũ. Anyway, nĩndagĩbambanire tondũ mwĩto naguo nĩ ũngĩ. Na anyway Ngai ndanjagagĩra ndathiaga na ngona. In the process that was rwĩmbo rũu rumire, that album ya mbere yaumire 2010-2011. So after gũikaranga ngĩendagia ngĩthiĩ ngĩambia gũtukania na nyĩmbo cia andũ angĩ ũguo ngĩendia. Hakinya 2013 ngĩruta album ya kerĩ. Rĩu ndiekire harambĩ, I did launching. All right. Ngĩlaunchire ya mbere. Rĩu ti harambĩ. Tondũ nĩ launching. Ngĩlaunch kĩrĩa yaheire rĩ ngĩingĩra studio. Okay. Gĩthiĩ ngĩina rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Gatutura. That was 2013. Gatutura. Na rwĩmbo rũngĩ thĩinĩ wa rũo rwĩtagwo Mũtũrĩre. Rũu nĩruo rwandeithirie mũno Mũtũrĩre ona ũkĩra Gatutura. Mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ rĩu tũkũrĩa kĩ barandĩre mwagwa andũ aitũ na no nginya tũrũe na ti bara ya mwĩrĩ nĩ kũrũa na thĩna ũyũ mũcenjia ngia cia mũtũrĩre tũcenjeri ici. Rĩu ngĩingĩra field ngĩtigana na nyĩmbo ciene ngĩendia hau rĩu nĩndĩrendirie wega biũ. Ngĩkorwo rĩu ndiramaka ndahotaga kũ make a living out of that. Now ugithianga to make the long story short gĩikaranga the process ya wĩra-inĩ rĩ, that was the week of month of February mwaka wa 2014. Gĩgĩa people 2014 gĩgĩa people music rĩu nĩ yaneneha tu music nĩ yaneneha ona nĩ akĩandandũka. Gĩgĩa people 2014 na tũgĩikara ũguo we Ngai ndatwagagĩra mwate mũthenya ndarutaga kawĩra kau 1 2 3 4 ngathiũrũrũka ũguo nĩthiĩte kũndũ kũnene mũno Eldoret ngĩendia Meru Embu nĩndambũrũkĩte mũno Naikuru Naivasha kũu guothe nĩndendetie nyĩmbo mũno ona he kĩhinda andũ manjũĩ mũno na kũu nja itanoka gũtigana na ũhoro wa kwendia tondũ no music kwendia CD rĩu nĩ kwarehire warĩ mwari. So what happened? Nuni ndahikania 2015 I recorded another album. Okay. Record album ĩngĩ ĩtagwo Thabarĩ nĩ Ndaya. Thabarĩ nĩ Ndaya na thĩinĩ wa album ĩyo ĩtagwo Thabarĩ nĩ Ndaya na rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Aciari. Yeah, nginya aciari akwa
aciari akwa nĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa wendo inyuĩ mũnyendete. Aciari akwa nĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa wendo inyuĩ mũnyendete. No nyende kũrera ciana ciakwa ta inyuĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩ andũ ngoro-inĩ cianyu. Rwĩmbo rũu nĩruo iyo album ya Thabarĩ Nĩ Ndaya niyo yarĩ na rwĩmbo rũu thĩinĩ wayo. So tũgĩthianga na mũtũrĩre na mbere tũgĩkumanga na maica. Music rĩu no ndagĩa album 3 ndahota kumagana. Rĩu we mũini mũkũrũ. Rĩu ndĩ mũini mũkũrũ rĩ. Album hiyo tũrĩ. Ndĩ mũini mũkũrũ in my own way. Ũngĩkorwo ndĩ mũini mũkũrũ gwakwa. Yes. Na haswa gĩthiĩ na mbere ngĩkĩrutanga mawĩra 1 2 3 4 gĩthiĩ na mbere na music gĩkinya handũ ngĩonaga Kenya nĩ kwahiũha ngĩona kaba gũtambũrũka kiumagara ngoguo kabũrũri keho ndathiĩte o kũmatha ngĩkĩmatha ũguo 1 2 3 4 rĩu rĩrĩa ndatigarwo mũtumia ona nĩtũgĩire mwana ũmwe twagĩire mwana ũcio 2015 tagwo John Bright kairĩtu ngĩciara maitũ na maica magĩthiĩ na mbere na tũkĩhaco mũno. Now the thing is ndathiĩ na kũu nja ngĩcoka ngĩwacoka hĩndĩ ĩyo rĩu tũgĩcoka rĩu tũkĩgĩa kairĩtu kangĩ rĩo process ya gũthiĩ ngĩũkaga gĩa kairĩtu kangĩ tondũ Joy Abigail. Yes. Na in the week of 2020 2021 hĩndĩ ndacokire rĩu like permanently gũkĩgĩa na kaũndũ gũtinda ngĩtarĩria kanene karĩa gakwacire tũkorwo na divorce. Na mũtumia ũrĩa ndakĩhikĩtie tũkĩgĩa na divorce and that was it. Rĩu hau ndiagĩtigwo ndĩika. Rĩu nĩ kwanjia gũkazana na kũhang'ana na maica. Ndĩwika ngĩcoka thikũ nene mũno. Ndaiguire kabũrũri waritũha. Kũrĩa nginya ũmũthĩ ndiendaga maũndũ mau gũtinda ngĩmaria. Na nĩ wega mũno gwĩkaga ũndũ ndũkanekage ũndũ na marakara. Kana wanyitwo nĩ marakara nĩ wega gũkoragwo ndũka-act. Kana ndũkagerie gũcaria refuge hĩndĩ ĩyo ũraigua utukanĩirwo mũno. So I felt like I'm very very much lost. Nĩ tondũ kĩrĩa warutaga wĩra nĩ ũndũ wakĩo kana kĩrĩa ũtũrĩte ũrutagĩra wĩra yakinya handũ wona ta gĩathira. Rĩu ngĩanjia kuona mũtũrĩre ta wakinya. By the way ndacokire thutha hanene mũno but with the time maũndũ nĩ mathiaga makarĩcu magacoka normal na ngĩcoka the normal me. Rĩu rĩngĩ ngĩtuĩka rĩu ndatigwo ndĩ macaria. Rĩu nĩ kwanjia ngĩingĩra field-inĩ ta kawaida ndĩ macaria na nĩ ndacemanirie na kairĩtu we tikoru tondũ no gĩkona nĩ kega na ndacemanirie na mũirĩtu ũcio rĩ tũgĩkĩanjia gũkĩngurubu ũguo 1 2 3 4 gũkinya handũ rĩu ndogo ĩno nĩkĩmatire mũno. Handũ nĩ ũkĩingĩhire na mũtara-inĩ akiuga ndũ nĩ mũhiũ na wakana ndũhorekaga. And in the process tondũ nĩ tũkĩendanire biũ rĩ andũ nĩ mekoraga maũndũ-inĩ tũgĩgĩko. But that very same day Gĩhũrwo nĩ rwetiga rũu kĩ wendo nĩ wakĩmatapĩrũ what I am supposed to do tume hatũthiĩ kwa mũirĩtu nĩ gũcerera rĩu kwa mũirĩtu kana kwa mũirĩtu okay. Yeah. But before we thought of going ngĩigua mũgambo na njigua nĩ mũgambo ndaiguire tondũ mũgambo ũkĩnjarĩria ũkĩnjĩra nĩbatiĩ gwĩciria kerĩ. The same day kijira I'm supposed to go have a test which we did. In fact ona tutiathiĩ thibitarĩ
Baici nĩ gwakiukie maũndũ maingĩ nĩ kũndũ twe advanced. So I went to a chemist. We bought the test. And I knew okay, start with yourself. And I did. And of course I was okay. We did the test. Ni shukuri dagi na Farodhi. Erendete gutuba nginya ngethi na waini. Hau ndo ndamenyire ati mundu ni agiaga. Ni mundu ini no rirware. Ungeciria muno. Unginyitwo ni shock. Tondu ni ndanyitirwo ni shock. Kiajia kuona apart from kuhitiria ni mwene. I started feeling like maundu maria njikite thaa ici I've already gone beyond. Like I'm out of the way of the Lord. Undu ucio no andituhire muno. Tondu after we did the test, undu itari ndona ever in my life. For the first time. Mwekite maundu mothe. Oh my God. The test yake yuka double line. Of which you understand what it means by double line. Na ucio na tigu ndore wa makiri muno. So I started to reverse my mind back. Na maundu mariku mathi na mbere. What did I do? Why did I have to rush into things? Rukeje kuona riu in the world. Anyway, become mudu hau urorera kana kamona we makinya undu koigwo what I am doing or what I have done. Gutiri mundu uri wahitie mahitie ta maria hititie. Keje kuona mahitie maria hitirie Ngai. Ni manene muno. So I just concentrated like giga hamwe. Ndiekire uri andu angi mekaga like if you realize such a thing, that shock itself likuingata mundu kamwera umathie. Actually we are not married, still we are growing. Ginya tunga farafara tuthia kwao. So what happened? They put it together ngimwera tuguthie thibitari kuria gwithia clinic. And we went. Actually haria twathimari kiona we ndaramaka. Tondu ni rajirie kumakaniriri ngakorwo nake kuona ria mbere. The reaction itself rajirie kwamba kwenyeria. The reaction ngiajia ku imagine uria gikate kireact. Riu ni ngirora kicoka ngirora kundu kungi. And gimuthimira ngiona ndaramaka ngimuria why you not shocked? Kawe maundu maya akidora kijira yes I was born like this. Gimuria uri na nikikigiririo korwo njirite maundu ta maya. Tini nyonire kana ndironire gukwira maundu maya undige. Tena ndo bakire hau. So after that we put together monogiona what I'm supposed to do nituthie kuria akirigitagirwo which we did. Tondu ni kuri nyamu cietagwo viral load. Nicio andu aria manyuaga ARVs cimateithagia nacio gu suppress viral load. Cietagwo antiretroviral. So before I darutaga wira na non-government organization yetagwo Change Awareness Initiative. Twathiaga uguo tukamobilize andu tukamasensitize to create awareness about mazuwa. Then I had learned a lot about these things.
So hasarere ndagũthiĩ nĩgetha menye horo wa viral load yake. Of which ikora for medication yake ni followaga. Ha viral load yake ni undetectable. Todo viral load ya mũndũ ĩkorwo undetectable. Mamĩtaga UU undetectable and transmittable. So mũndũ wĩna viral load undetectable regardless of the fact that akorwo a positive ndangĩ transfer kwĩ mũndũ ũngĩ wĩ negative. But they koragwo still 100%. Ũguo ndũngĩhe assure at 100%. Ikoragwo 97, 98%. That was not my shock. Still I was lamenting for my life. That I still no horo wakwa na Ngai nĩ wambirio kĩmakia mũno. Tondũ ndaiguire hĩtĩitie mũno. Hĩtĩirie Ngai. I went, I undergone the medication procedures and all that, which actually made me like ikorwo ndĩ mũndũ safe, yes. But deep down in me, I wasn't safe at all. So ndaigua kwĩtia kũrĩa hĩtĩirie Ngai wakwa. Kiwa nĩ hĩtĩirie Ngai ũru. Barothi kaba kũrwara mũrimũ gũkĩra kũrwara ngoro. Tondũ I had sleepless nights. Ngĩciria ũhoro ũcio. And still I wasn't sure about my health condition. So I was never sure. I was never sure. I was never sure about my life, yes. But relationship yakwa na Ngai. Kiona hĩtĩitie gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe wanahĩtia thĩinĩ wa thĩ. Ndanjirie gĩka ithabu rĩa ta Shadrach, Meshach na Abednego. Maikagio icua-inĩ rĩa mwaki nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra Ngai wao. Niĩ ndarĩ mwaki-inĩ na mwaki ũcio warĩ up to date wĩtaga warĩ mwaki wa waganu. Ti Ngai warũagĩrĩra. Yes. So after undergoing the whole process, waiting for a long time, my testimony and what have you, ngĩkora ndĩ sawa. I remember when the last test was done, I shed tears, not for joy. No ndambire kũrĩra hau. Kinya andũ arĩa marĩ hau meciririe nĩ gũkorwo ndakorwo atĩ ndĩ positive. You can see the reaction ya andũ, what have you. So like ona ũrĩa wakaga test anjirie kũnjũria nĩkĩ. Don't you understand what it means by one line? Kana nĩkĩ? Ndiahotire kwaria nao. I left na nĩndarĩ na ihinda iritũ mũno tondũ throughout that time I had sleepless nights. Ngĩthanĩra mwĩrĩ wakwa, muoyo wakwa, tondũ niĩ ona ndiamakaga nĩ ũhoro wa kĩrĩa mũno wa gũkorwo wa health yakwa. Tondũ ndaiguaga niĩ ndirĩ ndakorwo ũguo maica makwa mothe. Ngĩciria ũhoro wakwa na Ngai na njĩra ĩyo ndeciririe. Tondũ ta rĩu ũguo nginya ndauma ndathire ngĩũragia, why did you have to save me? Ũrĩa ndekaga kana maũndũ marĩa ndĩrarĩ thĩinĩ wamo nĩ maũndũ ma waganu. Ti maũndũ maringaine na kwĩrira, but here I am, you have saved me. And I remember hĩndĩ ĩyo tweka test, after ndaigua mũgambo wa kũnjĩra go and have the test. I remember after the test itself, after done outcome, he mũgambo ũngĩ ndaiguire hĩndĩ ĩyo twĩ ngari-inĩ, ngĩigua atĩ I want you to see maũndũ marĩa ũgereire thĩinĩ wamo. Rĩu mũgambo ũcio nĩ watũma nginya njigue thĩna mũingĩ mũno, tondũ ndiakinyire hau tu. It did not elaborate further what it means, but that like
about maundu maria we thiine wamo no ndaiguire kwitia kuria ndina kuone kunene muno. So throughout that period before I could realize what is going on in me, I went through hell. Teka ithabu ria mutumia ni athire. The second person I'm getting now, I will tell you assuredly, Farothi, kĩrĩa gĩatũma nyarirĩke hakiri-inĩ rĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ bũrũri rĩrĩa ndarutaga wĩra ona ndaihĩrĩirie family yakwa for almost 4 years, because it was 3.5 years. I did not touch anybody, so I have never been in these kind of things. So to speak that hĩndĩ ĩrĩa day out of hasira, I found myself into it, and where I'm finding myself into, it came to me as a shock. So throughout that time, niho ndamenyire ati ni mkoragwo na kategori igĩrĩ cia andũ. Nganjirie rĩu kũrecap ndahunjagĩrio nĩ mũhunjia JJ. Njĩraga ati nĩ kũrĩ kategori ya andũ erĩ thĩinĩ wa thĩ. Kũrĩ andũ arĩa Ngai endete na nĩ kũrĩ andũ mendete Ngai. Ati andũ arĩa mendete Ngai, they can do whatever it is that they can to please God. No mũndũ ũcio onakorwo no abatare nginya kwendia nguo cia mwĩrĩ, no endie nguo cia mwĩrĩ akendie Ngai wake. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ nao, the next category, ĩrĩa nĩyo Ngai we mwene nĩ mendete. Akĩheana example na akaria ũhoro wa andũ ta Daudi, mũndũ ũcio akoraga maũndũ-inĩ, no Ngai agoka akamwĩra tarora maũndũ marĩa marekĩka 1 2 3 4. Akorwo nyene akinya andũ akera Daudi choose between gĩkuũ gĩa gũkua kana ũũ, harĩa athuraga gũkua na kĩrĩa gũkua na kũgwa moko-inĩ ma Ngai. So I had no such choice, but ndaiguire sorry that very time ndaroraga ngeiga kategori ya Jakubu. Jakubu arũire na Ngai, ona nĩ augaga maandĩko-inĩ atĩ nĩ nduĩte na Ngai na ngetĩkĩrio ndũre, ngarekererio tu ndũre muoyo. Tondũ maũndũ-inĩ marĩa Ngai atharire kuma kũrĩ mo ndabatiĩ, niĩ nginya ũmũthĩ njugaga ndabatiĩ. I was not doing anything right, and that time nĩ ndathaithanagĩra ngoro yakwa mũno na ngĩina rwĩmbo rũrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ nyinĩte na ndiendaga kũrũigua nginya ũmũthĩ ũyũ, tondũ nĩ rũtũmaga Farothi, I had like a period of a long time ndihingagĩra nyũmba tu no kũrĩra, tondũ ona ndiamenya ingĩtua kwarĩria Ngai ingĩmwĩra atĩa. Ingĩtua kwaria na Ngai rĩ ikĩanjia ha. Au ngĩgĩa rwĩmbo rwĩtagwo njiguĩra tha. Inaho Ngai honokia kuma kwĩ mawaganu, enira maetia marĩa me mũhuro wa riũa, thĩ no ĩihũrĩte mawaganu maingĩ. Ngai harĩwe no harĩ na ihonokero, njiguĩra tha Ngai, njiguĩra tha, njiguĩra tha, ũhonokie kwĩ mũihũro ũyũ. Rĩmwe ndigagwo ngwanjia kũngĩenda kwaria nawe, nĩ ũrĩa ngwĩtĩirie
niega ihoro negi sonoko Madiva koga tukoyana Todo adasia ku Nadaka meitiro Modara baigoro Nakaro koro kaheridie Jiguerada Kai jiguerada Pagi no gede dah. Faru thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ ũndũ anga mũũru Ngai nĩ kũnjamithia njamithĩtie wega wake no wega ũcio wake ngakorwo ngĩona atĩ ti ũndũ deserving tondũ niĩ nĩ mahĩtia makwa the first thing ngaiga ũtũũro wakwa ũgwati-inĩ but like the first thing it was the last to niĩ ndonire even if mũtumia nĩ athire that was a hasty decision it was never right despite the fact that afterwards I realized that Ngai nĩ ahonokirie na agĩthara ũgwati-inĩ my problem was the relationship between me and God niĩ Faruthi ndiĩ ndaikara thĩ kwandĩka rwĩmbo ũguo ndiĩ ndaikara thĩ atĩ nĩ hĩndĩ ndĩrenda kũnyita gĩbuku ũguo nyandĩke rwĩmbo they always come through rĩngĩ ndĩ toro God have used me in so very very many ways niĩ Faruthi ndanawara mũndũ mũrwaru na akahona mũndũ uma mũrwaru ũguo I remember one instance he mũtumia wahenirie akĩhenia nĩ mũrwaru kara and I prayed for the woman na acokire gũka mũciĩ hwaĩ-inĩ kũhera tondũ kara karĩa gwĩte kahoerwo nĩ karwaru na ndiũĩ ĩmwe yarĩkie kũhenania athiĩ kũhũra nguo gagĩthecanio nĩ gĩbungo na gagĩatũkana so na he mũtumia ũngĩ nake warĩ ndikũĩ gwetagwo atĩa nake arĩ na thĩna wa mũthemba so God have used me in so many various ways ũcio nĩmo maũndũ marĩa matũmaga njigue kũnyarirĩka akiri like yũria who did I enter myself into ndakinyĩte handũ Faruthi ndingĩhoya tondũ ndirathiĩ kwaria nao kumwĩra atĩa ngakinya handũ niĩ ndiakomaga ndathiaga ũtukũ mũgima rĩngĩ thaa 11 nĩguo ngaigua kana ngome gũtirĩ kĩndũ kĩega Faruthi thĩinĩ wa thĩ anga ta thayũ ngoro ĩngĩrwara mwĩrĩ wothe nĩ kũrwara ũrwaraga tondũ ndarwarire ngoro thayũ ndiamenyaga nĩ kuuga atĩa but people out there ndũngĩmenya na ũcio nĩguo warĩ thĩna harĩ niĩ nginya ũmũthĩ I thank God for this platform ona thaa ici I know I have a lot of enemies going forward I don't know but I think I will have a lot of enemies going forward but I have had musukumo gũcurutishwo you have to say this you have to speak out
Ana ndio ingĩ mũno gũcenjia ngoro ciao tondũ nĩ megwĩcokera kumana na macio wĩkĩte. You have to speak up that Ngai gũthara muoyo wakwa na akandokeria mwago o mũthenya. Despite all that, then ũkĩrealize nĩ ma ũrĩa Ngai augaga like mũthenya wĩiganwo nĩ maũru maguo. Ngai ahũthĩraga that thĩinĩ wa ũtũũro wake kana kũrĩ andũ ake. Weka mahĩtia na weka mahia mahana atĩa. Before Jesu Ngai nĩ arakaraga mũno na arakara nĩ athiaga na akanina andũ. Ta hĩndĩ ya Nuhu, Jesus was not there then. Ũguo arakara athiaga akerĩhĩria immediately tondũ mũndũ ũmũmbĩte na mũhianĩre wake. How now do you do this when you have my image? So Ngai nĩ athiaga direct. Hĩndĩ ya hokire gatagatĩ ga Ngai na mũndũ agĩũka Jesu. Ona thaa ici nĩ tũhĩtagia na tũkahĩtia tweka mehia maritũ mũno. No thaa igĩũka. Rĩu Ngai Jesu we mwene as our intercessor. Nĩ ũndũ wa thaa icio ciake cingĩrire. Ona rĩu Ngai nĩ athiaga na akarakara na akaigua nĩ ngũnina. But Jesus keeps interceding for us. Athiĩ kamũreke tũmũhe kahinda kangĩ kamwe tu. Ahote kwĩrira tũmũhonokie. Ahote tu kwĩrira tũmũhonokie. I found myself in that category. Jesu agĩthiĩ kũ-intercede naniĩ. Let's save this guy for today. Tondũ Ngai ahũthĩraga ĩyo. O mũthenya wĩiganwo nĩ maũru maguo. Nĩ thaa ici mũthenya ta ũmũthĩ ngĩkũhĩtĩria Barothi. Tomorrow you can weigh me perhaps on the basis ya mahĩtia marĩa ndĩrahĩtĩtie. Tondũ wĩ mũndũ. Wanyona ũkona mũndũ ũrĩa nĩ aranjĩtĩirie. Mũndũ ũyũ nĩ arandũnyire. Mũndũ ũyũ arekire ona. No Ngai auga ndũkanareke riũa rĩthũe na marakara ma mũthenya ũcio. Ngai anjagia afresh with us each day. Ona rĩrĩa tuona nĩma nĩ tũhĩtĩirie Ngai na tũgakinya handũ, ũngĩthiĩ he Ngai humbly anjagia hau kumania na hĩndĩ ĩyo na agũtĩkaga na njĩra ĩngĩ tigĩre we ũreciria. The difference is about repentance. Tondũ kwĩ mũndũ ũthiaga akeheria Ngai na itũmi nyingĩ mũno areigĩrĩra. Atĩ Mwathani rĩu ingĩragire kũiya-rĩ, ciana icio no kũrarĩ ingĩrararĩire. Ona kwĩ andũ makinya itũmi itara make sense. It make sense. Ona kuga ithuothe tũkĩiya atĩ tũmũne arararĩra. Makauga atĩ God will understand. I had no choice. I had to do this. So gũthiĩ mbere ya Ngai ũnyihĩte ũkahera tondũ ta rĩu thaa ici I feel relieved already. Despite the fact I know tondũ ona gũtirĩ mũndũ oĩ maũndũ maya. I know they are aware. I don't know the repercussions that could follow after this, but I had to do this. Yes. I had to speak out. Tondũ ngĩgũra twara mũsukumo mũnene mũno tondũ ũndũ ũcio nĩ ũngiaga mũno nginya ũmũthĩ. Nĩ ũngiaga mũno and I have to speak out. Na Ngai on the contrary ngakorwo still ndĩna wĩra ingĩruta. Tondũ nĩci ũngĩenda mũndũ gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai akũthererie wega. I will be that person. Na nĩ kũrĩ Ngai oya mũndũ ihinda rĩngĩ. Na Ngai ndahonokagia mũndũ nĩ tondũ nĩ ũthingĩte. Na Ngai ndagũsĩvaga kana agakũhonia kumana na ndwari nĩ tondũ nĩ ũramwĩka wega. Na mũndũ akĩaga na menye o mũndũ grace-inĩ yake. O mũndũ grace-inĩ yake. You can never know hetwo grace period yaku no ĩkorwo ĩ thiru. Ndũkagane wĩciria nĩ ũkũhona. Ndũkagane wĩciria you will be very fortunate. Like George did. Like Victor's case. Tondũ ta rĩu rĩ kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ. And of course nginya hĩndĩ ĩrĩa all these tests were done. They were at shock. Because, you know, despite the fact that the Lord is undetectable, despite the fact that the 97% you can't contact it, the 3% they hold you. The 3% remaining, no,
holiday grace period ya expired ona iko expire muthenya ucio kana iko expire ngoma ni muru na Farothi hindi ya mundu areka maundu mau kwi mundu nginya makaga nginya ngaribu Ngai baba maana ati out of that experience after to feel how sinful I am kije kusokia arata kwa yamajira ati I have slept with women I have lost count and I still do up to date and they call themselves born again. Don't you have that feeling? Mundu iguaga atia ati mundu ni egwika uguo na agacokera na agacoka and you feel nothing and that is your lifestyle. Undu ucio reke ngwire Farothi, it did not come to me in an easy way. Ati Ngai agaguthara kuri undu uyu agaguthara kuri uyu ungi reke ngwire gutiri undu utakinyaga mwisho no gutiri mehia Ngai atarekagira na tha cia Ngai ni nyingi muno na mundu wothe angithie mbere ya Ngai anyihite regardless of what you are going through Ngai ni iguaga na Ngai ni handaga andu ake Ngai hindire yothe weka mahitia ndukana assume ati let it go. No ni kuri no kuigua wina muhera ndikoragwo ati iko grace ingi na njira ingi bado kuigua ni ndeigua nginya ngoro yakwa ndworu kurwara kwa kurwara it came dagi shoku yo dagiire. I remember going to hospital okogero uguo rathi wa mbere na komaka kura maka shoku urekira thiine wayo nironeka yathi na mbere uguo it has already started to go to your liver na shoku wena ne kurwaria ini riaku na ni dia maka muno no ndikuga dia maka giciria iringi korwo contacted but I will tell you one thing Farothi kakeno kau mundu athia kwethera I will use this word gitanda-ini it takes only 10 to 20 minutes cia gukena 1 second you can be very happy for 1 second iguturie na ruo maisha maku mothe going forward no kene ndagika imwe tu no kuru mundu mwe mukeno kumuno but in the next minute going forward uture na thina you can imagine the stigma you have to lose friends you will lose everything and actually get yourself into a bondage ya guturana thina utagathira. I'm not saying that vandu magirie ku disregard andu aria maikaraga maisha positive they should not be stigmatized either. But it's very nice, it's very good, it could be good of you guys onaria maikaraga maisha positive be transparent be open up. No. The first thing, if you want to get yourself into a relationship, that means you love yourself. If it's not lust, you love yourself. So what should you do first? Dukienda ng'ombe no meneka mukwa. So go with all that you have. Go with your baggage. Tell that someone. Hano udariyo. And for guys, the young people, don't do that. Don't engage yourself into premarital sex. Ona we mwene. Ona kwena agi, they are married, but they are still doing it. And they are still going out there, me happy mono. Na muduzi ona dare na Asha, ariguo tu sawa. Ariguo ni akinyete. Na muture wake we nomo. Umenye tha cia Ngai ni nyingi. No na tha cia Ngai ciho. Ona he mandiko maugaga andu anini ikayuria wothe muraigua ngoro yanyu ikienda ni iririirie gwika. No ria muraigua mugikenio ni gwika. Ikaiguo. No muririkane ituiro ririo. Waya kwa kurwara te ona thaire ho ituiro ririo. Ona thaire ho ituiro ririo. Ona tha cingikorwo irio ho. Mundu ndakende kugera hau. And especially the people who are born again. I'm sensitizing everyone. No, especially wewe itanagia na Ngai. Wimenye saitani akora ikarite uguo. Teka fondo cio wikuo ni mundu uteitarĩtie na Ngai gukira wewe ĩtarĩtie. Ti mwega no. Kiboko giaku
Nikirita rito gikukiro kio to igai Baruthi ugutura ucambagia Saitani ati acoke oneka chance uguo uture wira waku ni gucambia Saitani acoke oneka loophole. Who do you expect? Saitani etigaga maria mangi mothe agatengera hari ori kamba kundira nawe uture ujambagia ucoke wone chance etagwo mucukani tondu ndeciagia no to na nikio gwiragwo ni atwaraga argument kuri iguru. of course uigarora akiri uri wo ni mundu waku maundu maria areka fata akorwo gwaku niki aya auria kiria yufuri nikio etagwo mucukani ni ethia gucu ono muthi ni ethia akagwetarora Baruthi na Baruthi taine TV no yake taine show cia kiria kaga ungimihaurithanĩa thĩ guhani kana ĩgie kahiccup kanini ameenda yatigana nawe na njia gwĩka yũndũ wathira nĩ hera na nĩgwĩkaga na nginya ũmũthĩ ũyũ na athuri acio erĩ njugaga mũndũ atigane nao nĩmona Saitani na Ngai niĩ njĩraga andũ matigane na athuri acio erĩ. Mũndũ ũcio agĩthiĩ gũthigana na gũcuka nĩ tondũ andũ acio nĩ monanaga na ndĩciragia nginya ũmũthĩ Saitani no ahoe rũtha kũnya akihoyaga please ni hoyaga ono muthi na athuri aya urenda koroho ni riri hindi yo nigetha ahoe rutha anyarire Ayuburi Ngai amuririe atiriri umako Saitani umuthi tondi ndirakuona nginya ni ekumumisite uguo ni monanaga yes ayo kimumisite ndungiaga mundu uteciragia ndungiaga mundu uteciragia oro wake aramuria umako tondu ndie ndakuona Saitani umuthi nyuma kuriunga thi na ni wanyonera uguo Ngai hana maundu mangiekaga uguo akenda ukinyirwo ugerio tondu Saitani akuriungaga ngetha gutwika hana muruthi ugetha gia kuria na kiria kirario niwe haya atiriri ona muruthi ucio wagweta muruthi guo mwene ri muruthi tutuetanagio muruthi thiini wa githaka gutire nyamu itagwo king of the jungle ni muruthi na muruthi witikitio uguo na Saitani hana muruthi wake muruthi witikitio ona kunguka ngana gwiriko kana eriko ndungiria nyeki ona magwitare ya macogu na kĩ na kĩ muruthi uga ona nene hai no go kiondo mumenye mundarie otuike nyama no na kungi muruthi ndungirarira na muruthi nduri ya kindu kigwe mene mundu kana muruthi uri ungi no cimathire ti hamwe kana we mathire Saitani na uguo Saitani akoragwo hana muruthi atindaga akiumagara agigucaria ati arahiukania nawe uguo Saitani ndakomaga ugathi ukaingira kanitha hua akamba kwehera agweterera hau nja Ngai Saitani ni ndiagathĩrĩria Saitani to ni ndingĩmũgathĩrĩria no ndĩrenda gũkwĩra Baruthi nginya nyĩmbo ici tũinaga nĩ hoyaga Ngai mũno ũkĩina rwĩmbo Saitani arĩ kwaya master no kũ rwĩmbo rwendĩ-inĩ ũmũthĩ arũinĩte tene no kũinĩte tene nĩ arũĩ no ũrĩa ũrenda gũbanga gwĩka ũmũthĩ ona maandĩko mau ageria mũrũ wa Ngai kũrĩa werũ-inĩ namo onamo ũguo moe akiwe Bible gũkĩra ona most of the wise of men aria moe maandĩko gũtirĩ mũndũ ũgĩcinda Saitani no akwĩra nĩ handĩke acio nĩ andũ monanaga na Ngai no atwarĩrie nginya Saitani meciria ma gũkũgeria tauma namo akĩrĩ watwarĩrie Ayubu amuria uma kwa kiuga uma kuriunga thiri kuu thiti kwa Ayubu uma akiriunga nĩkĩ aregete kũmũgeria amuria nĩ wanyonera nĩ Ngai ũramuria aramudirect kwa Ayubu nĩ wanyonera ndungata yako uguo Saitani ndari na hakiri cia ũhoro wa Ayubu nĩ Ngai ũrekĩra meciria mau thĩinĩ wake God can do the same to us no kũgeria the thing is the problem is kwi nĩtũgeragio rĩngĩ magerio twagerio ũrĩa twagerio tũkahiũka mbere tũgathiĩ gũcaria maũteithio kũndũ kũngĩ na gũkorwo kiuga wĩna ngoro ya mũhera like repentance people from deep down ĩno ti kawaida ũrĩa twamenyeria atĩ kũhoyaga atĩ ithe witũ atĩ tuohere mehia maitũ kwĩ mahoyaga nginya tuohere mehia maitũ o ũguo nginya ũmũthĩ Baruthi it's not enough you have to go extra mile andũ acio ndĩrakwaria ũhoro wa athuri acio erĩ Ngai na Saitani ona ũmũthĩ ũndũ harĩa marĩ na marerana atĩ
tokorerwo no nyonera ngania no korwo mararia ciaku tha ici na no korwo ndumiriri no yukire yaku tokorwo he mundu ugutumitwo ni undu wa mundu uratwirorera haha mundu ugucenjia na agaruruke na agie na thithi wa mehia rikide matikiguna mehia Barothi ona we ureciragia ati gwika maundu mau ti mehia kana urakinyete handu ndwe mundu ni agamagia maundu moru akameta mega kana ugiko ndwa umenyera nginya ugatuika ruthi nyoka utetagira rĩu ona hunja maratetera maundu mamwe riri ugienda kumenya ta thie thiini wa Google karore ni andu igana umuthi magugaga every day is masturbation a sin tathi urore ni igana umuthi ni tondu deep down mandiko maugaga Ngai ni ikirire uhoro wake thiini wa ihengere cia ngoro cia andu uguo ndurabatara kwirwo u ni mehia maundu ma uguo already ugithi ku search how already you are convinced deep down anga ni mehia neo anga the first voice ugithi kucaria hau already thiini waku that is among the most asked question in Google Nake twara go tutigehoke indo ici cietaga encyclopedia kuria Google ni tondu no haumire kimundu kiandike atiriri it is not a sin na atariria hau in fact ni mandikaga na kuhe backup Ngai inu ni mandikaga no kauga atiriri ti mehia ti handike nu we nawe ugatuika convinced uguo na ti uru then you start doing it no ni kaba kugia na thithi wa mehia ni kaba kuiga tugutura tu ati twihagia niguo tuoherwo no wega tuma kuigaga igiriri ukirori-ini ria ihitia ni tondu thino tutoraga ni ya methahia iuite mawaganu nduri hindi ugituika ati ni uguthi handu hangi ume guku ona guciarwo twaciario ya njira ya wehia uguo maundu maria mothe uikaraga haha na wehia wehogora mwena ungi ni wehia warora mbere na thutha ni wehia mutheco uguo atiri handu hangi ungithie kari huthe buri mwena na mwena na thi na iguru guothe urigicĩirio ni mehia na nĩ turabatarania gupenetrate through especially ni kuri andu aingi muno Barothi makahurwo ni muoyo na mekorwo ni meo maita maya urware murimu onoko ti mukigo ge king'uki kingi tondu mirimu ni mingi gwatanagio na mwiri ucoke ukorwo ni muoyo ukorwo ni muoyo na urwo ni muoyo ukwenda kwiyonu haneki mawaganu mau thiini wa waganu wothe mandiko mauga thiini wa maganu mothe maria makoragwo kuo ihitia ria mundu ahitagiria we mwene no ruria mwiri to riumanaga tu na mwiri na nĩrĩo Archbishop Harrison igire atiriri ihitia rĩu no rĩo riumanaga na mwiri na nĩrĩo Ngai athoire ni rithuire muno gutirire riu reke ngwire Barothi that was the very part yade ata johi kaiwa mwathani ndiarĩrie kuhoya ngwire atia ati na nĩrĩo ihitia rĩrĩa utangĩhota kwĩhoera we mwene ndũngĩhota wĩohore ũguo na icoki rĩu nĩrĩbataraga umbũri nĩgetha ũconoke kwa deliver atirĩrĩ ihitia kwanja mũndũ wĩingĩrĩte thĩinĩ wa mahĩtia mau na mahĩtia mau kũhana ũrĩa ndaigua andũ makiuga tene ũhoro wa Mombasa atĩ kũingia nĩ rahisi toka uraharia maundu maria uturaga uhunjagia ni sensitize andu aingi ngari oro andu aingi kwariria andu tigana na masturbation that spirit waikira thiini wa andu kauma ucoka ugekora in that very chain we are going back ugekora no wekora ho no mau ni mahitia moru muno na reke ngwire cia Ngai ona cia njigo gutigindo itari muico rai andu mandiko mauga atiriri gutina mai ma gutura marindaga maundu muthenya ati wathi gakiundu gutire na mai mau gutura makurindaga hakuna mariko itararirikana me no ngukimang'etia bada gutire kindu ta kiu ati mawaganu magutura hagia uthio koherwo mariko na makiugaga gutire rio tangioherwo ati ona mangitune atamaria karaku kwi andu mahuthiraga those chapters we cover kana kugeria cover the sins and mistakes they are doing ati tondu ugite gutie maiti utahitagia mwathani riketu ndike ore mwetu tondu tha ciaku ugaga ni nyiki no tugima ko toikorokagira o muthenya cio tugi ugutuga
no tiga wa Gutugana na agathi gutugana. We. Cia Ngai ona cie nyiki. Ndeciria hindi kinyaga na nikio na ihinda tarĩ rĩa COVID. We have prayed a lot. Things becoming more tough. Yes. Tarĩu WHO wĩra wĩigire mabũrũri mambie gũ strengthen measures iria cia hau gatene. Otherwise fourth wave yahota kũrigĩrĩria. Yes. So na nĩkĩ na nĩ andũ no marahoya tondũ waganu ũrĩa ihũrĩte mabũrũri. Atĩrĩrĩ baruthi. Kaĩ tha itarahũthĩka. Tha ciĩkuo. Ĩno cia Ngai itithiraga. Na cia Ngai itithiraga na cierũhagio mũthenya. Ona Sodomu nago mararĩ ona tha. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Ibrahimu amũria ingĩona kamwe tondũ tha ciarĩ oho hatirĩ hĩndĩ Ngai eheria tha. Ingĩona kamwe no ũkahanokie gwakuo gethe. Na hĩndĩ ĩyo arenda kũnina andũ na amaninire na mwaki nĩ tondũ wa andũ a hũra ũmwe gũkomania arũme kwa arũme andũ anja kwa anja ta njĩra tha ici nginya nyamũ. Tha ici nginya nyamũ. He mũndũ ũranjĩrĩ nĩ enda kũruta testimony we nĩ agĩkomete na nyamũ. Ai makĩrĩ kwĩingĩ baruthi. Atĩrĩrĩ maganu mekuo maũndũ mangĩ nginya ndiũ kiugo kĩrĩa ũngĩhũthĩra gĩkĩrĩte magigi mbere ya Ngai. Tondũ mehia maitũ mathiĩte magakĩrũkia magatiga rĩu gũtuĩka magigi mbere ya Ngai magathi hau hangĩ itangĩmenya indo nĩ ha meri ya gakarakũ. Gatune hata meri ya gakarakũ. Mawaganu magakĩrũka Ngai akahũgũra ũguo. Ona thaitho ndĩrathaithĩka. No harĩ na arĩa marehia nĩ nginya arutani amo. Of course. Arĩa mangĩkwĩra tiga. Na nĩkĩo Jesũ na wendai na mũmũri tiga no maandĩko. Of course. Nĩkĩo Jesũ augire atĩrĩrĩ ĩkai ũrĩa marauga no ti ũrĩa mareka. No Thaburi 91 nĩ ĩkenagia mũno. Psalms 91. Yugaga atĩ nĩ gwathanga Ngai agatha araika mũke makwe kĩndaya rikareka ona kũgũrũ gwaku kũhingwo nĩ ihiga. Nĩ kwĩrorera kĩrorera mwena wa ũmotho 1,000 makĩgwa na mwena ũyũ ũngĩ 10,000 magwe. Nowe ndokakuhĩrĩrio nĩ itũhũhwa na rĩmwe. No acio nĩa? No andũ na nĩ andũ ehia piũ please. Gũtirĩ mũndũ no ũmwe mũtheru ona ũmwe mũthingu ũguo. No mũndũ wothe faitaga gũcoka thĩinĩ wa presence ya Ngai. Ũrafight to go back to the presence of God. Atĩ maũndũ marĩa mothe ũreka ta Daudi nĩ ahĩtagĩria Ngai. Ngai akamwĩra rĩu we rĩu ndĩrenda gũtua ndĩrenda gũkũingata ume ũthiĩ biũ. Akamwĩra nĩ hĩtĩtie Ngai. That is the spirit ĩrĩa Ngai endaga thĩinĩ witũ. Tondũ tũtingĩthera tũtingĩthinga. Niĩ Jehova Ngai ndwĩra nyingata ũguo ũrenda no kĩrĩa ũgwĩka ũkũnyingata nyũmba no reke njikare nja-inĩ ciaku ũnũkũngũrũga maharĩ kĩhingo-inĩ nyingata tu nja ndiregete. Ngai akona kandeno yarũĩra presence yake akinya handũ hangĩ akamwĩra rĩu we waganu ũrĩa waganĩte ũkũrekereria thũ rĩu cikwana andũ. Agacuka akagana andũ makamũcuka na nĩma ũguo marauga nĩma ũguo othe mararia ũti ũndũ marahenania no rĩu nĩ andũ mararia. Agathi njamba ĩno agathi kwĩ Ngai akamwĩra Mwathani ũguo othe marauga nĩma manjũgitĩte manjarĩrĩire manjũkire manyaririre na niĩ hatirĩ mũndũ no mũhĩtĩirie acio. We nĩwe niĩ hĩtĩirie niĩ ndekera no ũnduĩre ũiyũrĩtwo nĩ tha ũrĩa ũrĩnduĩre no bata nĩ ndũkeherie tha ũkĩnduĩra ũnduĩre nacio. Tondũ angĩkorwo gĩthimi kĩrĩa we wĩthimaga nakĩo nĩ atĩ gĩakwa nawe tũtingĩigana niĩ ndiombirwo nĩwe we nduombirwo nĩ mũndũ ũngĩciarwo we ndwaciarirwo. Ũguo gĩka gĩthimi ndũgathime niĩ nawe ndũgathimanithie niĩ nawe atĩ kategori ĩmwe hapana. No ũrũe na arĩa marũaga na niĩ njamba ikaturũrwo ikagwa thakanda nĩ njega mũtakĩ. Ithimi cia Ngai no ũrĩa Ngai ekaga. Andũ Ngai akarũa na njamba icio no ũrĩa mekuga atĩ maheni menyaga kũhanyũka kuorota mũndũ kuga mũndũ ũrĩa nĩ ekire na nĩ ona we witness tuonete kanda harĩa witness maita maingĩ handũ hamwe handũ haha noyo harĩa na nĩma mũndũ ũcio ũrĩa araria angiuga ma nĩ ndonire ona ũguo aragia rĩ wonaga nginya harĩa arĩ oho akĩrĩ ho akĩrĩ hau. No menyerera mũno gũtuĩkaga witness gũtuĩka witness ti kwega nĩ tondũ rĩrĩ nĩma no niĩ mũndũ ũcio ageka ũguo tiga gũthiĩ kuorotaga mũndũ atĩ ona ũkorwo wĩcio piu no ũrauga ma nĩ wonire agĩka tiga gũtuĩka witness. Tondũ watuĩka witness worotaga
mundu na kimwe icio ingĩ ũkehorota nacio na gũtirĩ mũndũ Ngai athoire. Jesu rĩrĩa athire akuhĩrĩirie mũmaraya arutwo ake mathire kuga mundu uyu uri angire wa Ngai angire uri arehita ri ndangĩkuhĩrĩria mundu ta ũcio. Ngai Jesu akĩigua ũrĩa maramung'uana na kũu rungu akĩmera niĩ ndiũkĩte nĩ ũndũ wa andũ ake, njũkĩte nĩ ũndũ wa andũ aya taya aganu aya nĩo matũmĩte inyuega korwo othe marĩ niĩ ndingĩokire njũkĩte nĩ ũndũ wa aya tondũ njũkĩte kũhonokia mũndũ mwaganu. Ũguo mũndũ mwaganu maandĩko maugaga Ngai endaga andũ arĩa ehia nĩguo merire. Ona he maandĩko maugaga thĩinĩ wa Deuteronomy atĩ menya gũthinga mũno ũkwenda kwĩhonoha nĩkĩ. Andũ ta Enoko mathingire magĩkĩrũkia Mwathani akĩmoya na mĩĩrĩ yao nĩ gũthinga magakinya mũico. Ha ngĩnjĩra kũigua kĩnjokero wathingire we ũrĩgĩrwo ĩ ũkona rĩu ũramwĩra rĩ ara make fun out of it no we nĩ questionable. Of course no rĩ na hau hangĩ akauga atĩrĩrĩ na menya kwagana mũno ũkwenda kwĩnyarira nĩkĩ matukũ maku matarĩ makinyu tondũ ona tha cia Ngai ciĩho he maganu ngĩkĩrũkia Ngai agũikĩrie moko na Ngai nĩ atiga mũndũ ũkanenda gũtigwo nĩ Ngai nĩ atiga mũndũ agakwĩroragĩra ũgetana agakũrora ũkarĩkio gathie ũgetana nakũrorete ho kare ganye igua karagũri ũrĩ thaita nĩ naroiga nĩ mweka wega no guoya nĩ iherithia na nĩ ũyũ ũrĩa mũciari endete mwana one no ndikana ũkũririkana kada yao ndikana kũrotho yarathirwo nyina yetu akiuga nĩ mweka wega nĩ yari nginya media-inĩ rĩu ta imagine wewe mwana wa Ngai agakinya handũ rĩu onake nĩ ũmũremire waku agakena ona harĩ ũngĩonera thĩna akona ona kaba ũngĩehera atĩrĩrĩ tha cia Ngai ona ciĩho ĩyo ona cikĩerũhagio mũthenya nĩ kũrĩ maũndũ mangĩthiĩ makĩrũke ona nĩkĩo gũtirĩ mehia ma gũtũra wekagĩrwo mehia ma rũtũrĩko ũgĩka ũmũthĩ ũgĩka ũrũciũ na kũmenyera Ngai gathi ũkehia ũkamwĩra sorry ũkehia rũciũ ihĩtio rĩrĩa sorry maandĩko marĩa metagwo Galatia 6:7 ruga Ngai ndanyũrũragio ndũgecirie mahĩtia mũwĩkaga o mũthenya ũkĩheraga omo kĩu nĩ kĩnyũrũri na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ kiugo na kiugo gĩake nĩ kĩnene kũmũkĩra ona mwenyewe no ugaga kiugo gĩake agĩtĩte gũkĩra rĩtwa rĩake kaba ũhĩtĩrie no kiugo gĩake ũrĩa kĩrĩ na ciugo ciake nĩ watho na nĩguo atĩrĩrĩ we ũngĩnyũrũrio nĩ mũndũ ũiguaga nĩ arakara we Ngai rĩu tũmũnyũrũragia no menye rĩu tũramũnyũrũria tũrĩ aingĩ rĩu menye akaigua Victor nĩ amũnyũrũria haha nĩ anyũrũrio nĩ Mwangi harĩ inyũrũri cioka ruko tajire ko we Ngai we ona mũndũ ũrĩa ũthaitagĩra akũnyũrũria rĩmwe rĩ no kĩingĩ harĩa na ũkore rĩu nginya ũyũ thaitage ndũkũmũnyua rũhĩ ona ng'ombe ĩgĩthũra ĩgĩgũthaitake mũmĩtuĩri rĩ one hiyo na ĩrĩ yakũhe mahu ũkũrara ũguo aja ndiraga nayo hau na nĩ nyamũ rĩu rĩ tũnona nĩ yakũnyũrũria rĩu gũkorwo Ngai athiraga na ithuĩ ta mũndũ mũthenya ta ũmũthĩ njũkire kwaria maũndũ marĩa manahanĩkĩra na ngwĩciria na yours is more of a testimony of course ajua na producer no athoma kaũndũ na maka ndũ he testimony imwe itakorwo ta testimony nĩ ũkire yatuĩka mo tondũ njũga na ũguo actually nĩguo testimony yagwo nĩ gwĩka testimony nĩ yagwo nĩ gũkũruta ũndũ na gũgũthomithia testimony yothe ĩtaragũthomithia testimony na no which nĩ testimony tondũ hena rwĩmbo njugaga nĩ rwa nyina ũmwe na rũu nyinĩte njiguĩra tha Ngai njiguĩra tha nĩ harĩ rũngĩ rũu rwa nyina ũmwe na rũu rũrĩa rũkoragwo rwĩ rungu rwa rũu na rũu rũtingĩinua mbere ya rũrĩa Ngai nĩ ũtharĩte muoyo ũyũ kawamũrania na mogwati mĩtego yothe ũgategũra ningĩ ũkahe kĩhurũko kanduta irima-inĩ rĩa mũro ngandiũkĩria mwĩhoko rĩngĩ ũkahe hinya wa gũtũra nokahe mwĩhoko wa rũciũ niĩ ndũragio nĩ tha ciaku ti nganja no tha cindũraga
nĩũndeithagia hinya ũcio wa icoka ciaku noguo tũire ũnyitĩrĩire tondũ ngĩrora thingu wakwa ngĩndua thĩ nyume kanua-inĩ gaku tondũ thingu wakwa harĩwe anota nguo ndembũkangu. Wow. That is testimony area I sang after all this dilemma. George Jona uhoro waku ni ngwicire ndirabatara gugwita ringi haha. Yeah. Nigetha urute andu tondu ni iguka wina undu muingi Ngai ekirite thiina waku way beyond testimony gakonde testimony ina urito wayo itarabatara guikara ikirengarengago ngone irabatara part 2 nigetha tuthie na mbere na gukundia uhoro uyu mwega tondu who knows kana watumitwe ihinda tariri ni undu wa mundu ugeretie gutenderukira mehia-ini he muini wa rwimbo witagwo Njoroge James oigire ndukareke baba tutherere tenokorwo nitugutherera reke tutherere twi moko-ini maku nokorwo he mundu uratenderukira mehia-ini egubataire kiugo kiu tu nigetha ikorwo i confirmation hari Ngai ni amukania no he ndumiriri yukaga ukera Ngai akona no baba oraria reke mundu ungi arie kiugo kiu mama ugathi oriri yekirwo ugakorera hari aho. So I want to thank God. The mau ekaga ni undu wa ihinda riake riria akinya ihinda riake. Mundu wi hau wi maundu-ini mau wi mitugo-ini yo miuru tondu yo ni mitugo itime yo Ngai baba ni ndingĩkwĩrĩria ugerere kiundu kiu ta kiu ti undu gia gukora ati no urware kana ki kiundu gia gukorwo uritu ndeigua rimwe ngoro yakwa yahiu koguo ngaigua rimwe nginya tethamire haria koragwo. I had a lot of pains ndigera mundu ungi akorwo hau. Sure. Mundu we hau wena mawaganu ma mithemba uimatigana namo na Ngai ni iguaga. Okay. Na mundu ahera he Ngai gutiri undu ta nganja Ngai ni arekagira mundu na agekira wira mweru thiini wa kanua gake. All right. Na Ngai ni watha. Yeah. So Pastor George I mean George nokoro who knows kana Ngai ni gukuhaririria na kuhaririria ngara kuhe tondu iciru nicio kanitha iria andu mangibatara guthoma iria marerwo ma okay kuri angi matangiukai kwi matangiukai atiriri mwaria meragwo ndendagwo tigana na ria arokire utira uhoro wa matu-ini no uramenya wega ningi guthii kwira andu uhoro wa na ukurwo ngori na gutire mundu uri wathia gacoka ri ni na njiraga mundu ikara wega ni tondu guikara wega ni kuri mari handa wega ni tondu Ngai uri ukinyanagiria ni atuma mundu ahande wega uri ahandire tamburukia guoko ni tondu watamburukia guoko Ngai ni agatuma okukura tamburuka kwa mukia ona tiga guo ta imagine we mwagani na kuri nginya ibuku ria mawiko ruroneka hatiri handu roneka no tha cia Ngai we ni tarike gure baruthi ndiarite ngona nginya ta ibuku riu taitage korwo ho inui ni ndaigua maica mothe maria nduraga ria cokire kumenya ati ni ndi amwe aria Ngai endete na niguo ndiratura ndiciragia uria nyendete Ngai ndakori ni ndiendete Ngai ni Ngai unyendete nginya hira nginya ngona riu ibuku-ini riu ni undu umwe na impossible gukorwo ndi thiini wario nginya ngiririkana hindi mutherite erite Ngai aiguite ni kunina andu acio othe kuria wewe kunina andu othe ni manjaganire muno mutha agituika personal na Ngai akihunjeria Ngai hakuhe Ngai ahonoke amwirite geria we Ngai geria kuhutia kamwe haha ugerie kuhutia kamwe uri ciame uita atia Ngai wa mbitika Ngai wa mbara ugerie kuhutia kamwe haha na mabuku mujuo no kona mona kuigurwo na ni unjeheria ho ndikwenda Musa thiite atuika personal na Ngai no tondu Ngai ni atuite itwe kurina andu acio na ndenda guturia ndungata yake eheririe kamwe mutha atekuria rais no we ni ekire uguo riu ni ndionete ta ndi umwe wa kau ga kweherio kamwe ndurari na ihinda iritu reke ngure baruthi na ti ihinda ria kuruga na murimo no murimo uria ndari naguo kirite ndwari ni kuri murimo ni kuri ndwari to mirimo ni mayo maria tugiaga ni ta homa ni ndurithirie hwagia iria malaria ni kuri murimo ucio ni wore ikira we mwenyewe no nduri murwaru we tukinya hau George tukinya hau Ngai ekurathime muno makiria amen wangenia tondu wina
na kaundu ge thina waku karatuma mundu eyurie ciuria nyingi na karatuma mundu one ni ithu turitohagiria njira njira ikoragwo ihuthu ni huthu muno no ni ithu turitohagiria tugaikara njera-ini njera we mwenyewe niwe ingirina ndwenda kuma niguo aya ni twingira njera icio tondu ndacia ngai igwa ni ciorohagwo muthenya ri ngai gutiri kindu aga hindi ciothe ndari hindi ingira ikombe-ini riake kuruta kindu aga gutiri kindu kiuru tongikorwo wi mwaganu na ngai akurathimite na ndarakuima maurigagwo ngai yani nginya koko hana ati yani ndiraga no guothe andu acio nio makoma hetwo grace period yes kahinda tugakwe kuhero guo na gwega nwe gwikara njira-ini cia ngai no gwikare uteguthithuka ngai ndahiwana ndaceragirwo ndari ingira ikombe-ini yake kuruta kirathimo akaga ni gukoka nakio akora nduri ho riu ri we George ni ndiramenya we no tuguthe mathaa meri haha nawe ni no I'll give you another session uke tuikare haha twiri anduma no wangenia muno tondu ni ndiaciragia ni tugoka kuonana no ni ndendaga tukonana tondu ndathikiririe rwimbo rwa kurwa ciari ndire ngithikagiriria icio ingi na ngigwa wina ugurio wa mwanya ona ruo rwenyewe rwa ciari mundu angiruthikiria tu nijue ni meguthi YouTube yaku witagwo George Victor Njoroge etagwo George Victor Njoroge aciari ni ndoka riu ri tamahe namba ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0723 803 138 0723 803 138 okay na Facebook ndeetagwo George Victor Njoroge na YouTube ndeetaga George Victor Njoroge official okay tukinya hau na Njoroge Victor George ni tondu wa mahinda twaritie we no ikuhati undu wanyita you have a problem you must be having a serious problem ni urabatara medication ino ndrona ndagitari ha tugukinya hau na tugikirikia nguririkania Faraja Gardens phase 3 mburoti itigarite ngwiciria around 15 or so kana less than 15 niguthira irathira we winaki tamakana turendia na back to school offer mburoti iria ciothe itigarite cia Faraja Gardens phase 3 girimagana maya iyo ni offer ya back to school na tugakuhe mweke wa kwaga kuruta nuthu ya mbia icio twakwira ruta deposit tu ya 50 oro cio korore muthiru sawa sawa ndukariganirwo ni kuma thika guthie matu ni kindu 45 to 1 hour depending na muthire waku kana speed yaku kuma matu guthie haria mugunda uyu ni ndagika 10 kuma hau farafara ya ramiere nginya mugunda-ini ni mita 500 size ni 50 by 100 na uri hiyo leo kwenda ugigwo kuri cash is okay ugigwo kugura makiria ma 2 plot is okay 0798 008 008 0798 008 008 thank you so much and God bless you rugano rugocenjie ndugacoke haria uma thank you